Niĩ njĩtagwo Esther Nyambura wa Gathogo, nĩ niĩ member of parliament wa Ruiru constituency. Nĩ hũrĩte biacara Gĩkomba. Na waiga Gĩkomba ndũkone mĩtumba. Gĩkomba ndendagia matunda kũrĩ arĩa mendagia mĩtumba. Ndetagwo mama matunda. Na ngĩcoka ndaima Gĩkomba ngĩthiĩ Gĩthũrai. Gĩthũrai harĩa hetagwo Mũmbi. Ngĩiga nduka. Ngĩnyitana na mũndũ ũmwe arĩ mũrata wakwa mũno, wĩtagwo George Thuo late. Na George Thuo nĩ andeithirie na akĩnyita guoko akĩnyingĩria thĩinĩ wa siasa. Next year December nĩguo ngakorwo graduate tondũ ngoretwo ngĩthoma, tondũ niĩ ũngĩanjĩrire ta hĩndĩ ĩyo ndendagia matunda Gĩkomba atĩ nĩ ngagĩa na degree, niĩ no ngwĩre kaũndũ gatarĩ kĩega. Na kana ũngĩanjĩrire niĩ ũgaikarĩra gĩtĩ wĩ member of parliament, no nĩwe mawĩko ma Ngai namo. Ngai nĩwe ũtũĩ gũkĩra mũndũ ũngĩ o wothe. Ngĩendia matunda kwanja, nĩ ndatunyirwo tũbeca hĩndĩ ĩyo ndendagia. Rĩngĩ ũmenya kabakũri kangĩ kaiganaga ũguo twendagia ciringi 20. Koguo rĩu rĩngĩ nĩ ũthire watwarĩra mũndũ, wakora auma na customer ũgũkĩte, handũ ha kũrĩha cio kwĩra customer nĩ orire na mbeca ciaku, we agakũrĩha make icio ikorĩra. Ndarĩ thĩ, matunda ndagĩraga kũrĩa gwĩtagwo Marigiti. No ndingĩakuithirie tondũ ndonaga nĩ ngũhĩa hathara. Koguo ndathiaga na kĩondo kĩnene ndahetwo hĩndĩ ya ũhiki. Ndĩna mũthuri wĩtagwo Simon na nĩ ndĩna ciana, tũikaraga thĩinĩ wa family ĩno tũrĩ arata. Tondũ thĩinĩ wa siasa ũngĩgĩa na pressure na kũu nja, ũcoke ũkinye nyũmba ũkore pressure, rĩu no ũgĩkuire nĩ stress. No rĩu niĩ nĩ nyonaga family yakwa ndoka, rĩngĩ nĩ nditũhĩirwo nĩ mawĩra na kũu nja, nĩ mahoreragia. Niĩ kwanja nĩ nyendete dancing. Rĩu koguo nĩ nyendaga ta na haha no hingũrĩre radio, nyambĩrĩrie kũigua kana nĩ gospel, nyambĩrĩrie kũigua nĩ njiguaga nyendete kaũndũ kau ga kũina. Ta rĩu harĩ ingĩ cihũragwo ici tũtigũciĩta cianake na yuthi, no harĩ nyĩmbo igua cikĩhũra no ndũraigua ĩrĩa ĩraiga, ũgathikagĩrĩria ngita nĩ ũrĩa ĩratigia. Rĩu kaũndũ ta kau nĩ nyendete mũno gũcindana na yuthi. Ona ta rĩu twĩrarĩ na NYS, nĩ ndamerĩte nĩ ngathiĩ o wondi ngĩcindanaga nao magekĩra maũndũ macio mao metaga mahewa itoĩ matui. Hĩndĩ itarĩ mbunge na ndirĩ MP1 nĩ ndaiga ndĩ mũciari na ndĩ mũrutwo. Macio nĩ maũndũ merĩ. No nĩ ngoragwo na wĩra wakwa wa gũkomborithia tent, nĩ njĩkaga events. Niĩ na tondũ kũnyona-rĩ, na tondũ tũtindaga tũkĩgirio, niĩ nyendete chips. No na chips jiva irio njiguaga yuthi magĩciĩta ũguo. No nĩ ngwenda kwĩra andũ anini, ndũgaikare o hau wĩtĩkĩtie wĩ mũnini. Ũkĩra wambĩrĩrie ũndũ, ona ta rĩu ithuĩ tũkorwo na uwezo funds na nĩ cia yuthi, nĩgetha ũndũ ũcio ũhote gũthonga naguo na nĩgetha ũgatuĩka mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ ngwenda gũcokeria andũ a Ruiru constituency ngatho na ndĩmahoere mwaka mwerũ mwega, nĩ tondũ mwaka ũyũ wa 2016 nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie.